Mũno ke tũigue woni wa mũtumia wĩ haha. Yes, koguo mwĩrore tũrĩ gũkũ mwena wa Nyahururu na no tũrathiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkĩoya maoni ma Akenya megiĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩguo riboti ĩrĩa ĩragĩkinya kũrĩa igũrũ rĩ tũkamuonia ground ũrĩa ĩkĩhana. Nĩ ũgũtũgeithia na ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Aya, mũrĩega aikari a Nyahururu, mũrĩega rĩngĩ. Ah, marĩtwa makwa njĩtagwo Nyina Mboi kana Herina Njeri, na ndĩ mũikari wa Nyahururu. No kĩrĩa nĩ ndona andũ matũcerera a Royal Media, na twakiuga nĩ wega tũrute mawoni maitũ ona ithuĩ, na nĩgetha mũikari wa Kenya yothe ĩ ng'ima, niĩ ndirarĩria mũndũ wĩ Nyahururu, ndĩrarĩria mũndũ mũikari wothe wĩ Kenya itũ, Mũgĩkũyũ, Mũrumbwa, Mũjaruo, Mũbaruhia, ndĩramwarĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, no tũtihinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa mũnene witũ kana ũrĩa ũngĩ, tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ithuĩ nĩ kwaga gũcokerera Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa mũndũ wa thĩ ngoro ĩrĩa ĩkĩrirwo rĩ, ĩgarũragwo nũ? Ĩgarũragwo nĩ Ngai, na Ngai nĩwe mwene ngoro citũ. Koguo rĩrĩa twaneo mũthamaki wĩna ngoro nyũmũ rĩ, na mũthamaki ũratũgariũra agatũhinyĩrĩria rĩ, na inyuĩ mũkamenya nĩ mũremeire Ngai, na nĩkĩo bũrũri witũ ũkoretwo wĩna thĩna, nĩ tondũ Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini mũkona ta marokanĩrĩra. Marokanĩrĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ mahinda Mũgĩkũyũ arĩ mũhoi Ngai mũno, nĩ twariganĩirwo nĩ kũhoya Ngai, tũkĩaga gũikara magomano-inĩ ma njĩra, nĩkĩo tũrahinyĩrĩrio, na nĩkĩo maũndũ mothe mahinyĩrĩrio thirikari-inĩ rĩ, tũrahinyĩrĩrio na maũndũ macio nĩkĩ? Nĩgetha tũikare magomano-inĩ ma njĩra, tondũ nĩ ithuĩ tũturaga thirikari, nĩ ithuĩ tũturaga thirikari na ihoya, no nĩ twariganĩirwo. Koguo ndĩrarĩria mũikari wa Nyahururu na Kenya ng'ima atĩ mũkĩre nĩgetha mũthamaki witũ ngoro yake yororoe rĩ, na ĩgĩe na kũrora bũrũri wothe na njĩra ya tha rĩ, nĩ inyuĩ mũkũinamĩrĩra Ngai, na nĩ inyuĩ mũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha mwetie hinya kumana kwĩ Ngai rĩ, nake amũkĩre wa kũmũgarũra ngoro ĩyo nyũmũ ĩhana ya Kaini, nĩgetha agarũrwo. No mũngĩikara na inyuĩ mũmĩtie ngoro rĩ, o mũkĩmuorotaga rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩgĩa na thayũ, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩona thayũ. Koguo niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ngoro yake yororoe rĩ, thiĩi magomano-inĩ ma njĩra, tondũ mahinda marĩa muomia ngoro cianyu na akĩomie ngoro yake mũthamaki, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ndorotagwo. Koguo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwamuorota rĩ, nake noguo marakara ma Jehova marĩgĩaga igũrũ rĩanyu, nĩ tondũ mũtirenyihia mũhoe Ngai, no kũmuorota mũramuorota. Ona kana e mũru mũthamaki, no mũneo mũndũ mũru kũringana na ngoro cianyu. Cokererai Ngai nĩgetha Ngai witũ amũthamakĩre bũrũri wa Kenya, na mũmenye ũũ, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ gitũ, mũkĩre Ngai ĩrĩa mwahoyaga tene rĩ, Ngai ũcio yarĩ ya kĩambĩrĩria na kĩrĩkanĩro na mũico rĩ, arauga nĩwe kĩanjĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Mũmũinamĩrĩre, tondũ mwaga kũmũinamĩrĩra mũtionete. Augire mahinda marĩa araheaga ndũmĩrĩri, Jehova aranjĩrire mũhoi ngoma, mũhoi Ngai othe makainamĩrĩra Ngai kĩa hinya. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria. Mũkĩre mũhoere bũrũri wanyu, na nĩgetha thĩna ũyũ ũgĩte bũrũri wa Kenya wage gũkorwo kuo, nĩgetha mũthamaki ũyũ wĩho age gũkorwo ena wathani wa kũmũhinyĩrĩria ngoro cianyu. Ndamũtigĩra hau. Na ngũrie rĩ, tondũ nĩ tũronire nginya ahunjia makiumũrũka na gũkorwo makiuga, magĩkocoa thirikari, na ũraiga thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuorotwo. Ũguo nĩ kuga thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorektwo harĩa ĩtareka wega, na ahunjia ũrenda kuga nĩ kũhoya matahoete? Aca, nĩ mahoete, no rĩrĩ, nĩ tũrenderwo twĩime tũkwĩhoya, to kũhoya gũthi kwĩra Ngai ndĩrenda ndĩrenda, nĩ kũrĩ na kwĩima nĩgetha wĩhothe, nĩgetha nake Ngai atũthikĩrĩrie. Gũthiĩ na Rĩu rĩ, mũrore no tũrathiĩ na mbere harĩa rĩu tũgũkinyĩtie. Ũhoro wa hunjia rĩ, naguo nĩ ngwaria ũhoro wao, mahinda marĩa marathire na maraingata, mararega mbeca iria maraneirwo rĩ, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ahunjia, rĩrĩa kĩgongona mwokire mũkĩendia, rĩrĩa Ruto okaga na akamũnengera mbeca rĩ, na githĩ ndamũneire? Na githĩ hatirĩ mbeca iria mwaneirwo? Mũngĩhota atĩa gũcoka mũmũikanie handũ ha mũcoke kĩgongona-inĩ kwamba gũthi kũhera? Na nĩ mwendirie kĩgongona kĩa Ngai, na nĩkĩo Ngai arakarĩte, nĩkĩo Ngai aramũkinyĩria ihũra rĩa kũmũ kũmũhũra tondũ rĩrĩa mwaneanire kĩgongona rĩ mũgĩkĩneana siasa-inĩ rĩ mũkĩoya mbeca mũkĩiga kanitha-inĩ rĩ nĩkĩ mwekire? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwendirie. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, gĩtigei kũmũikania, thiĩi mwambe mũhere na mũherere Ngai wanyu ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria na nowe gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na nĩgetha bũrũri wanyu ũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tondũ mwaga gwĩka ũguo Ngai wanyu nĩ aramũkinyia kũinamĩrĩra kĩa hinya nginya rĩrĩa mũkamũherera nginya mũnengere mũthamaki wa ũrĩa mũrenda, ũrĩa we arenda, ũrĩa wagĩrĩire bũrũri wa Kenya atarĩ na kũmũhinyĩrĩria. Mũsipofanya hivyo ona ikuũ nyingĩ nĩ cikuoneka nĩ tondũ nĩ mwagĩte kũmenya Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩarĩ kĩgongona gĩtheru, gĩtiarĩ kĩgongona gĩa gũthahio, gĩtiarĩ kĩgongona gĩa kwendio, no mwathire mũgĩtua mũrĩneanaga kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha nĩkĩo kambĩni, nĩkĩo siasa ĩgwĩkĩrwo, na nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai amũrĩte. Nĩ kĩrĩkũ gĩgũka kũhererwo? Kĩgongona-inĩ twathiaga tũkahera, nĩ kĩrĩkũ kĩngĩthio thaa ici mũherere angĩkorwo nĩ mwendirie kĩgongona kĩa Ngai mbeca? Ngũtigĩra hau. Ehe, kaira tũrĩkie nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria. Ĩĩ. Kanitha o ĩno ĩrĩa ũrakiuga nĩyo mahĩtĩtie rĩ, Ĩĩ. no makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkiuga thirikari ĩno nĩ njega na magĩkiuga tũmĩikĩrie kura. Yes. Hihi kahinda kau kanitha nĩ kuonĩte onetio ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno? Nguga atĩrĩrĩ, nĩ kwendia mendirie kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ti rĩngĩ nĩ monetio makĩkĩneana nĩ ũndũ wa kwĩyenda kwao kwa mbeca ciao, nĩ kwenda mbeca, makĩaga kuona Ngai, makĩaga kuona kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩbatiĩ gũtĩo, makĩona makĩendie mbeca. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ maracoka gũikania ũrĩa wamaneire mbeca, nĩ mambe mathi mahere na mehinge kũrĩa na kũnyua. We kanitha ĩno waneirwo mirioni 5 kana 3 ndirenda kũmenya, no atĩrĩrĩ, ndakwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũtehera nĩ mũgũthira. Ũgũtũrĩte wĩtagwo atĩa? Herina Njeri. Heana namba yaku nĩ ngĩhe mũndũ waigua kĩhunjio kĩu na no ende kũgũra, no ende kũhotha. Na wĩ mũhunjia? Ĩĩ, ndĩ mũhunjia. Manengere namba. 07 95 08 45 22. Ta mĩcokere rĩngĩ. 07 95 95 08 45 22. Rĩtwa rĩhaga ũ? Ĩtwa Herina Njeri Gĩthongo. Herina Njeri Gĩthongo. Thank you very much. Thank you. Na mwĩroreri ndiũĩ kana nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ ũrĩkũ nũ ũkwendaga kwaria? Nĩ ũkwaria? Mũroreri tũkũrĩkĩria hau ũguo na nĩ thengiũ mũno, acio nĩ aikari a Nyahururu. No agĩkorwo ũgĩkĩigua na tũgũkorwo tũgĩceracera matũra matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua aikari a kũndũ kũu maragĩkorwo makiuga atĩa. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera niĩ tiga gũkũmenyithia tuma na mũndũ ũkĩũĩkaine ta DJ Sonny M, na no akena tũkĩrĩ na mũndũ ũkĩũĩkaine ta Kikuyu Star haha, na tũkĩrĩ na directors harĩa ũguo. Na nĩ ngatho mũno nĩ werora nginya haha ũguo, angĩkorwo werora na ndũ-subscribe-ĩte, ngagũthaitha na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video na tũkĩrora matũra ũgakorwo wĩ wa mbere kwĩyonera. Na kuma gũkũ Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Na Chuma Moto kaire tũrĩkie rĩ, andũ aya nĩ tũmarehagĩra show na mamwe wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩaria show-inĩ. Nĩ twara tũgoka ground nĩguo mũkona maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Koguo maũndũ marĩa twaragĩrĩria show-inĩ harĩa ti maũndũ ma gwĩcirĩria, nĩ maũndũ tũkĩte ground tũgathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arakiuga, na nĩkĩo tũgĩkoragwo tũkĩmũrehera. Koguo rĩ, reke tũcemanie mwena ũngĩ. Tũcemanie rĩu show-inĩ.